Kuringana na Muthikabu Joseph Mbatia, ni hari bata wa airitu na anake guikarania muno makiria riria ciana ici irakura niguo gucihe kamweke ga guthomana, kumenyana wega o hamwe na kumenya uria mangiikarania. Unduire witu kuma tene anake na airitu matire hingo matithukanagio. Onako ni maikaraga mwanya, aya magaikaraga na aciari ao na magaikaraga na maithe mao thingira. No hindi ria mathii kana kuina kana gwika atia matiatigithukanagio, maikaraga me hamwe. Mbatia augite kahinda-ini gaka kuri aciari ingi magwite kigaranio kia mirerere ya ciana o hamwe na kumarumbuia riria marakura, kuona aciari aingi ni matigire gutara ciana ciao na kurunga mitugo yao, undu uria Mbatia augite ungiaga kumenyererwo ni ugucungirira ciana nyingi gute mwerekera muturire-ini. Muiritu akoraga mwanake akoraga muiritu tinia kugira ithanwa atinangie muiritu thiini wa uturo-ini wa undu ucio ni muru, no ni undu ni twamaheire undu ucio atukimonia ati uikarania wao ri na uiguano wao ri ti mwega thiini wa uturo-ini wao. Aciari amwe ni manyitite mbaru niendekithia ria Muthikabu uyu, makiuga wongerereku wa ngucanio cia kimucii na mbara cia wendo no ikorwo icungirirwo ni ciana gukorwo itiraikarania kana guthomithio hamwe, koguo itioi uria ciagirire guikarania hamwe. Mubango uria tukoragwo naguo wa kurera ciana ti mubango urathii wega, ti mubango mwega, tondu ciana cia tuiritu na ciana cia tuhi itiracokaniririo ikarerwo na njira imwe. Nako ni imwana itirakura matukanite na airitu makamenyana, koguo riria akinya ni ihinda riake ria kuhikania agacemania na maundu maritu hihi kuringana na uria aturite ari. Mbatia araragiria kanitha-ini wa gatoreki wa St Stephen mwena wa Oljororok kuria aratabanagia igongona ria mitha. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.